andu magie na mugambo nigetha makahota kuga maundu maria mabatarite na makarunga kuria gureka atia uririkane ati maundu maria twikaga ni maria tukorwo tukirana na kanua koguo riu uhoro wa kwaraniria na itemi ri murutaga ta station ni riega muno thiini wa bururi wa Kenya na ni njuga kaingi ona thirikari iri ingi kuria kungi developed mabururi ni mabandaga honge iria iratuma andu maranagirie kuheaga mbeca ugakorwo na national budget ati ona korwo ni andu private to mararuta national duty makaheagwo uhoti wa gwika wira ucio to ni national ni wira wa national to thirikari ndi hota kuruta wira ucio wothe riu nikio wona ringo delegated ku institutions cia private na thirikari igachipin nigetha andu acio makahota gwika atia ku perform koguo ni njuge na mucokerie ngatho nene muno ta station na nguge muthio na mbere na kuruta itemi riu. Asante sana na karibu muno muno goko thiini wa studio. Wakiri tutiregaine ogatenange na tutiregaine toni tondu ndieregete gukuna tutiregaine ni ndirambite kuranga kidogo ndambite gukinya meri uguo mune akinyaga meri agakirorera na kuunja nigetha ugakiuhiga ukamenya uria kuri ngithiurukite bururi ta ukahinda kau ne ndathiurukite bururi by the way ndathire kindu kilomita 4000 bururi wa Kenya ni munene 4000 kilometers uthiete counties uguo kiroraga ukiona uria kuhana uria ngikuhana tondu wahota gwikirwo hanyuga no nyuko kuruga wega koguo ni kahinda ndirakuire na njira njega mweri ucio wenana na wa kenda guthiguka bururi kugeria kuona maundu uria maikarite alright riu wathiguka bururi waraniria na andu ri nawe werorera maundu uria maragitindikwo uteti ukahurwo na tona by the way riria tweregaine thutha ucio mutongoria wa ODM Raila Odinga ni arakihurukire maundu macio mothe urona bururi urugameire haki uteti wa mbere njuge bururi ucio uraigua ni rathiurukire counties na no guthie tu wekikira ngari maguto gathie ukona karia na andu hawa na haria andu kindu kiria wage ukuona thiini wa county icio ni ati andu ni mahanaine andu akaunti icio ciothe ni mahanaine ona ndungimenya utangimwariria gikuyu wigue ndararia ni ukura ni mugikuyu kabisa tondu ni mundu ni bururi wa Kenya na kiria kinyitithanitie andu acio uria ndironire ni mathina maria me thiini wa bururi wa Kenya ni mahanaine wathi kurora ukona kwina anake matari wira aingi muno makiria akaunti icio ciothe wathi ukona iyo ni undu umwe wa uragutunga maitho-ini ati kwina andu aingi muno matari wira wathi ukona kwina kindu gigwitwo urigitani mwega wa thibitari gutiri thukuru ukona andu acio othe manyitithanitio ni mathina mariku ni mathina mau na koguo riu muoroto uria munene ungikorwo wiho thiini wa politicians kana ateti aria mekuo ni magerie ku address maundu mau to ni common hari andu mahari andu othe thiini wa bururi wa Kenya na koguo ni issue yagio ni gukorwo ki addresswo tondu andu a Kenya mathina maria mena mo ni mahanaine thibitari wathie thukuru wathie ukiaine wathie kwaga mawira ukona ni kuhanaine ni ndaigua gweta uhoro wa muthuri ugwitwo Raila nie by the way 2022 kura yakwa yathire kwi Raila tondu ni ukurikana ndari national organizing secretary hindi yo tukibagaini na Azimio tukihota kuheana ta na Kenya tukiheana deputy president koguo ndari handu akuhi muno na muthuri ucio gwitwo Raila Odinga na koguo ari my candidate tondu na no wakire kinara witu thiini wake na koguo no njuge mundu tukoretwe twi nake ihinda-ini riri na Raila tani ndamumenya Raila ndamuiguire ria mbere 1982 hindi twari university niguo ndaiguire ritwa ria Raila ria gwetwo ria mbere ati ni anyitwo na hingirwo tondu ni kwagia na kindu gietagwo kugarura gwa thirikari mweri imwe wenana 1982 na koguo Raila niguo ndanjiririe kumuigua na kuma hindi yo ni akoretwo ari kuo thiini wa siasa cia bururi wa Kenya na ti mundu ungiwica wi ni mundu urakiri kuo na agatuma maundu mekike thiini wa bururi wa siasa ekuo deeply na koguo no ngiuge ta bururi no turakiurirwo ni mundu na ta family no turorirwo no marakiurirwo ni mundu
na nginya ta kĩama kĩa ODM no kĩrakĩũrĩirwo nĩ mũndũ, na andũ acio othe nĩ wega gũkĩmera pole o tũkĩririkanaga atĩ gũtirĩ ũmwe witũ ũgũtũra. Alright. Ona tũngĩenda gũtirĩ mũndũ ũmwe witũ ũgũtũra kũndũ kũrĩkũ. Tondũ korwo nĩ gũtũragwo Kĩmani-rĩ, reke ngwĩre nĩ ũngĩrakora tũthuri tũrĩa twarĩithagia na nuhu gũkũ tene. Ũgakĩigua gathuri karĩa marĩithagia na nuhu nĩ kũrega karegire gwĩka atĩa, nĩ kũrega karegire gũkua. Koguo rĩu icio ya gũkua no nginya twĩke atĩa, na tũgakorwo ĩgatiga, na by the way igananagia andũ othe. Andũ othe makua, othe makua me the same makua, na koguo ũkonaga andũ othe nĩ mahanaine, ona anene anini araihu akue. Gĩkuũ nĩ kĩigananagia andũ nĩ kĩigananagia andũ othe, tũgetĩkagĩra ũguo, naguo tũgagĩikaranagia mahinda marĩa twakĩheo nĩ Ngai tũikare gũkũ thĩ, tũgaikarania tũkĩcanagĩrĩra. Akorwo wĩ kamweke-inĩ ga thirikari, akorwo wĩ kamweke-inĩ ga gũteithia andũ, ũkamateithia tondũ ihinda rĩaku rĩa gũkũ thĩ no inini. No inini ũcoke ũhũre gatarũ mũiko, wĩke atĩa, kĩrĩa gĩgatũma ũririkanwo tu nĩ ciĩko iria wekire. Ciĩko iria wekire cia gũteithia. Na by the way, ona gũthoma history, ndũthomaga history ũkaigua atĩ ng'ania nĩwe wakĩte, nĩwe warĩ na kĩnyũmba kĩnene Nairobi. Ndũngĩigua ũguo, no ũiguire ũcio nĩwe warũĩrĩire wĩyathi, andũ makĩgĩa na wĩyathi, ũcio nĩwe warehire ndawa ĩno gũkĩagĩra, ũcio nĩwe wekire kaũndũ gaka. Koguo akorwo nĩ ngumo tũgerageria gũthondeka, tondũ andũ aingĩ nĩ ngumo mageragia gũthondeka, na rĩrĩa kũigua nĩ marathiĩ siasa-inĩ nĩ ngumo mũndũ ageragia gwĩka arageria gwetha. Ndũkagerie gũthondeka ngumo na gwaka manyũmba na kũiya mbeca, gwĩtongia, tondũ icio itingĩgwĩkĩra kĩ, itingĩkũhe ngumo. By the way, Bwana Kĩmani no ngũrie, ona ũgĩũka gũkũ wĩra-inĩ-rĩ, ingĩkũria nyũmba ĩrĩa ĩ harĩa nja ndũngĩnjĩra nĩ yaũ. Tondũ nyũmba ndĩaragia. Korwo ndũgwĩkĩra ngumo mũndũ nĩ kwario kũiga niĩ ndĩ wa Kĩmani, na Kĩmani nĩ ũranyita, kĩrĩa kĩheanaga ngumo nĩ mũndũ. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita. Koguo akorwo nĩ tũkwenda ngumo itũ ĩkũre, nĩ gakorwo ĩkuo ta atongoria bũrũri, tũkaganagwo wega atĩ ihinda ritũ andũ nĩ matũrire wegega, reke tũgerie gũteithia andũ, tondũ andũ nĩo metũnua ma gũtũgana. Nĩ ũkũigua kĩrwo ĩhĩ ũcio nĩ warathomithirie kana kau, ũcio nĩ waratũmire ciana icio ithome, thibitarĩ ĩno nĩ waratũmire gĩe ndawa. Ĩyo nĩyo ngumo ũngĩka atĩ. No rĩu Kenya nĩ tũkoretwo na kamũtugo koru mũno gakugaga kwĩigĩrĩra mbeca. Ũkoyaga werwo wake barabara, akorwo nĩwe engineer waneo barabara wake, ũkatigĩrĩra ũkona barabara ĩyo nĩwe ĩgũtũma wake kĩnyũmba gĩaku gĩakĩ kĩa ngoroba. Koguo no njĩre andũ arĩa mĩtĩ-inĩ, akorwo kũna nĩ ngumo methaga, ngumo ĩrĩa ya gũtũra nĩ ya gũteithia andũ. Atĩ ihinda rĩaku ciana nĩ cikuo ciathomire itarĩ na thĩna, ihinda rĩaku andũ nĩguo mahotire gũthondekwo thibitarĩ, ihinda rĩaku andũ nĩ mahotaga kũrĩa irio mategũciaga. Ũcio ĩyo nĩyo ngumo ĩrĩa kĩ, nĩyo ngumo ĩrĩa njega. Na koguo reke njuge Raila nĩ aragĩthire, na mũndũ agũgĩthiĩ-rĩ ndũgũtigĩcokagwo. Thabarĩ ĩyo wathiĩ nĩweka atĩa, nĩwathiĩ. Koguo nĩ andũ metĩkĩre atĩ Raila ndarĩ kuo, na towe tu, ona nĩ andũ aingĩ mũno marekire atĩa, marakĩeherire. Nĩ athiĩ na ndegũcoka, koguo twĩbange ta andũ, tũkĩmenyaga wĩra ũrĩa mũnene twĩnaguo nĩ wa gũteithia arĩa twĩnao, tũnyitanĩire mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Hihi tũtanaingĩra ũhoro-inĩ wĩgĩmainie na mawatho maya marĩa makĩrehete ũrugarĩ kidogo, no ingĩenda kũigua meciria maku, tondũ o gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ marĩa ũragĩka, na nĩ tũkwaragĩria kaingĩ wĩ ta mũthomi wa maũndũ ma kĩũteti. Rĩu Raila tondũ nĩ ehera space-inĩ ya ũteti wa bũrũri wa Kenya, na maũndũ ũrĩa rĩngĩ marahanĩte ta maikara, akonekana tarĩ ũrarĩ ngo ya president kĩũteti, gũkariga kana nĩ agakorwo 2027, rĩu nĩ ehera. We ũrona ta ũteti ũgũcoka ũikare atĩa? Wa mbere no nyende kũria andũ matige kuoya atongoria tarĩ demigods, tarĩ gakai keho gatarĩ, andũ a Kenya nĩ marĩ kamũtugo kau, na nĩkĩo wona rĩngĩ makĩmaka mũno mũtongoria akua, makariu ĩkaĩ gũkua, tondũ nĩ ngũririkana ona Kenyatta agĩkua ndarĩ okuo,
Jomo Kenyatta agĩkua andũ ona niĩ ndamakire mũno ndonire andũ kũu mararia na mĩheehũ nĩ akua ona gũtirĩ mũndũ arenda kwanĩrĩra no hĩndĩ ĩyo githĩ ti rĩngĩ thirikari ihinda rĩu no ũrĩa yagĩthondeketwo ona ya Moi yoka rĩngĩ no kwarĩ na kĩguoya kĩu kĩa andũ kwaria rĩu ũkonaga andũ nĩ maroya mũtongoria tarĩ mũndũ special tangĩehera ona matingĩ imagine atĩ mũndũ ũcio ũrĩa gũgũikarwo atarĩ kuo ndioka nĩ wanyira tondũ na hĩndĩ ya Jomo nĩ kweragwo atĩ mũndũ wothe ũngĩrota kana arote atĩ Kenyatta nĩ mũkuo hihi na kĩroto kĩu gĩkinyĩre thirikari nĩ ũkuohwo kĩroto kĩu gĩkinyĩre thirikari nĩ ũkuohwo tondũ kwerĩtwo mũndũ wothe ona ti mũndũ wothe ũngĩrota atĩ Kenyatta nĩ akuĩte amenye nĩ treason nĩ ũranyira nĩ wega andũ makeragwo atĩ atongoria nĩ andũ nĩ mweke mahetwo wa gũtongoria na hatirĩ ũtiganu wao nawe no kamweke ahetwo ga gũikara harĩa mbere na no mũndũ wa kawaida tawe na kuguo ono icio ya kugaga ODM na Raila na kĩ hau niho thĩna ũkagĩra tondũ tũpegaga bũrũri tũigagĩrĩra tũkoigaga atĩ maũndũ ma bũrũri nĩ ma mũndũ fulani na kuguo ũkonaga bũrũri ũcio nĩ ũratebeba mũndũ ũcio katia ũcio nĩ ũndũ ũtarĩ mwega tondũ mũndũ nĩ temporary na tondũ bũrũri nĩ permanent ũngĩigithia kĩndũ permanent ha kĩndũ mũthingi-inĩ temporary umenye ona ũndũ ũcio bũrũri ũcio nĩ gũthingi nĩ wegwĩtĩkagia atĩ atongoria no mehere no moke no mehere no makue na matweherere na nĩ ngĩũĩ Raila nĩ one of them ũndũ wa mbere ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũnyita nĩ atĩrĩrĩ kĩama kĩa ODM nĩ kĩmwe gĩa ciama iria ciĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ciama thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya itongora nĩ kĩndũ gĩtagwo patroni wa kĩama nĩwe kĩama patron na nĩwe patron ni sponsor koguo ehera sponsor nĩ eka atĩa sponsor nĩ ehera na koguo patronage ĩgeka atĩa koguo ODM na tikũmĩwici ũru ĩngĩrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa ciama iria ingĩ irũmĩrĩire nĩ kũrikana kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo Fonda Siri yavumĩte kũvuma hĩndĩ ya Matiba na rĩu ndũngĩmĩigua kĩ nĩ kwarĩ kĩama gĩtagwo DP nĩ yavumĩte mũno nĩ kwarĩ KANU ĩngĩrũmĩrĩra makinya mau na nĩ njũĩ no mwe kũrũmĩra tondũ mũthingi wao nĩ patronage nĩ gũkorwo ĩkĩharagana na koguo no wone ĩgĩkorwo ĩtarĩ na force thĩinĩ wa siasa iria cigũka tondũ nĩ ũkũririkana kĩama ũguo tũroiga nĩ mwene kĩama no kĩbandaga no kĩheaga mbeca no ugaga mũgambo wakĩo no maũndũ marĩa etĩkĩtie nĩmo kĩama kĩrũmagĩrĩra na koguo no wone kĩama kĩa ODM gĩgĩka atĩa of course hakĩrĩ na issues tondũ Raila ndarakĩrĩ wika na arĩa makĩmũrũmagĩrĩra tondũ kwĩragwo power gĩtĩkio kĩna hinya andũ arĩa me thutha wa gĩtĩ nĩo mena hinya koguo ngĩrora mũingĩ ũrĩa ũrarũmĩrĩire Raila nĩ mũingĩ mũno na rĩu ti kuga atĩ ũgũtransfer he mũndũ ũngĩ mũingĩ ũcio ũgũcambaca ũkũrĩ kĩ nĩ kũhurunjũka ũthiĩ kwĩ UD ũcio ũngĩ ũthiĩ kũrĩa kũngĩ na koguo ĩyo nĩyo icio ĩrĩa ĩho na koguo rĩu setup ya siasa ya 2027 Raila nĩ aratũmire cikorwo cigĩcenjia mũno makĩria tondũ as a unit ya ODM ndĩgakorwo ĩna force nene ũrĩa gũkorwo ĩhana na rĩu tũrĩ o hau gatagatĩ-inĩ kau ũguo rĩ ndama cia ũteti ũguo wakiuga nĩ cigũgĩcenjia mũno rĩngĩ cigũkomera ũũ na rĩngĩ no ũgũkorwo rĩngĩ ena advantage na tutirakiuga atĩ advantage ya atĩ Raila Odinga gũkorwo akuĩte twathi ũhoro wĩgiĩ advantage ya ũteti wa mbere gũtirĩ mũndũ ũngĩkenera ũrĩa ũngĩ agĩkua tondũ gũtirĩ mũndũ useless thĩinĩ wa bũrũri thĩinĩ wa thĩ na tugaga nĩ Ngai ũheanaga muoyo na no Ngai wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩoya muoyo ũrĩkũ na kana kuoya kwa muoyo ũcio nĩ kwega kana nĩ kũru nĩ Ngai ũĩ we ta mũndũ ndũngĩtinda ũgĩka atĩa ndũngĩanjĩrĩria gũgĩkenerera atĩ ngania nĩ akua ngania nakua tondũ by the way effort ĩno yothe wonaga tũgĩka thĩinĩ wa thĩ nĩ ya gũtũma mĩoyo ya andũ ĩkorwo ĩkuo
kugitira mioyo ya andu nikio wonaga ringi tugiaka mathibitari tugiaka mathukuru tukiuga andu matonge mone gia kuria nigetha mioyo yo ikorwo i miega na igikara na njira njega na kuguo mundu kuona agikenerera ati uri ungi ni ehera ni kinyume gia wendi wa bururi itondu riu bururi guo wendi waguo ni andu akuo maikare wega na maikare muoyo kuguo riu na Raila tutingiuga ati utingiuka gukenerera ari effort ira ratuheaga na ni aratuteithagia muno makiria ona kibururi na kuguo tuega gukenerera njoke njuge atetia Kenya ni makoragwo mabraiditwo ni ite na ndiu kira kituma mekirwo bathia thiri wa meciria-ini mao akakuonaga mbere we no giti arona ndita barathi njikire matamu ati no gitikire araikara arekate arona na kuguo andu aingi ni ukuona ni kuri mekwitikira mekwikinya riu meciria ati ni undu Raila ni ehera ri reke tugathare kura ciake iria irari na ki iria arari nacio na koguo ni kuona andu aingi makigeria kumukungutiria kugera kukungutiria mageria kuga turari nake arari mwena witu arari nigetha kura icio ciake atia cicoke mwena wao nigetha kura icio icoke mwena wao no ni undu uria wiho ni ati ihinda riri ni kuritu siasa ni nditu tondu gutire mundu wiho ungiambiriria kuga ati kura cia Raila ni ningeka atia ndugacio tondu dynamics iria iho ni igukwo cie nditu muno makiria ni ukurikana ta riu kwina andu metagwo Gen Z maundu mao matire mahingio na matai mahingio kamenya yo ni time bomb njigire handu hari igireirwo hau koguo riu andu are ona by the way Kimani kengwire siasa cia riu irituheire ma experts ndugitire mundu wiho ugikara thi akuhenie ati nie ni nguhota kubanga oteti uguthio riu we no ukirire ro uguo okuria mubiro ukagaragara wiki ate wahiti ukigaragara mwena waku ri ukiringe ukingiri ukiheo ngoga no heo giko uheo gikombe no gutire mundu wiho ungikira kwire nie ndi UDA ati for sure ni njui twaikara ku ni ithu tukoya giti kana kwire mwena ithu ni ithu tu opposition tuikara ku ni ithu tugeka atia riu ndungihota ku predict tondu kwina dynamic nyingi muno ciekuo na maundu ni maingi muno megucenjia ona cio raigwa makiuga ati mwena wa opposition mwena uri ungi no kugeria guikia ni gucetha karata magerie kugucetha karata ati mwena ringi ni gugakona na opposition formidable makihoyaga Ngai ati a Kenya matikae kuguukirwo ni meciria ati maikare mahana urogo mathure mirengo matie guthura atongoria na ni ukurikana andu riu ni maranjiriria kuga tutirathura mirengo turathura kuria mirengo tukinyitie niwe tumite tuko twina mathina mana kugo tutigathura mirengo tuhathura atongoria riu andu makirite uguo tondu aingi mehokaga mirengo ni ukurikana ta Raila hari andu maturite hau mamuhuragira hi ara metagwo cheering crowd nigetha makorwo akimorota ati we no kuruga makibira we no kuruga magithumo we no riu andu acio riu so far ni orphans ni orphans mati mundu wa gwikate mati na mundu wa kuma point riu giuthi ni kiritu muno makiria hari andu aria marathaka siasa ndariri na gutiri umwe witu kana umwe thiini wa bururu wa Kenya ungiuga for sure ati nie guikara mwena muna ona ni ngwicia ni urona riu ihinda andu riu ni matuikite quiet mabe merorere ki merore mubira kuri ureka atia kuri urathie for sure ni kuritu alright ni ugukorwo gitwira hihi dynamics ici kana cikiritũhĩte muno gukira 2022 kana hihi ithurano icio ingi no reke nyambe ndirikanie mwiroreri wa Kameme TV ati Jumamothi ino iroka ya tariki mweri wa 11 mwaka wa 2025 Kameme FM na Kameme TV nĩ gakorwo igikurehera mugithi munene muno mugithi wa Mashujaa na mugithi uyu gakorwo kirabu-ini gitagwo Nightlife Lounge and Grill na nĩ tabarĩra-inĩ ya kĩgwa kuhihwo murio tabarĩra ĩno urehagirwo ni Jeff Njoroge wa kĩgwa kuhihwo murio mari na DJ Kariz 254 mugithi uyu no gagukinyira live kuhetũkĩra Kameme TV na Kameme FM na nĩ Jumamothi ĩno ya tariki 1 mweri wa 11 mwaka wa 2025 nĩ ũrangĩũrio ũgakĩyumĩria kũrĩa thĩinĩ wa club kĩrabu kĩrĩa gĩtagwo Nightlife Lounge and Grill
haria kuria Murang'a niguo rwimbo ugithie na wambiririe mweri na hinya muingi ucio wa gukorwo uthiite rwimbo guku thiini wa studio turagithie na mbere na koraniria na wakiri Rifathi uria twinake guku thiini wa studio niguo tukimurike maundu matiganite maria marakihutia bururi na niguo ringi tukirikiria na ndeto yo igimainie na uteti uria ukihana dynamics ici urauga ati ni cirituhite giuthi ni kirituhite kai kirituhite gukira uria kwahanaga 2022 kana kirarituhire Raila Odinga ehera giuthi ni kuririkana ta riu uria tukoretwo twikuo na ungirora siasa uria irathakagwo irathakagwo ati ni mirengo ithondekagwo ateti mathondekaga mirengo na niyo bathi iria mahuthagira thiini wa ithurano na kuguo wira ndurari muritu muno tondu no bathi irathondekagwo mukahaka marangi mugakirieti kihuhukanio thiini wa bathi iyo andu makaigirio bathi ni kihuhukanio mategutinda makiuria Kimani no magicuke no kana gicuke angeturutira wira uriku Kimani angeturutira wira uriku makoigaga ni kihuhukanio kiu kiratuma mathurane akorwo mundu mutongoria wake wa bathi iyo ni mundu gwitwo Ruto othe aria makoiga mundu othe utari na Ruto tutigwika atia tutikumuhe kura na kuguo kona wira urari muhuthu muno toru no kuingira bathi iyo riu hende yo ni hende iriku tauona recent 2022 fata ni bathi uingire bathi iriku na riu kuingira bathi tigukega ta tigiti na tigiti ndukire ha conductor na no tigiti ti ati ni kindu kini mbeca wako ni ukuhota kuruta mbeca tondu uroragio niki wina kio uigirire metha-ini niki wina kio ugigira metha-ini twike atia tukihuthirwa kiruta tu milioni twaku ko gavana ko MP wakiruta riu rotana ruta rangingira bathi iriku riu ukona wira ucio urari muhuthu muno tondu gutinda ukira Wanjiku ati ninga kurehera thibitari riu wira thibitari ni muritu wira kurutira Wanjiku ni muritu muno ni guthie thukuru gutigira twana ni twathoma ni guthie thibitari gutigira ndacikuo na kumenya kuria Wanjiku ekwendia indo ndio kana nayo niyo yetagwo policy na ideology ukona ideology icio ciothe ni cieherire na kuguo Wanjiku ndarari na bata na kumenya kana ni akaheo thibitari bata ni erwo mundu uria wi haria rugongo ri ni muraihu ni muthaka ni ucio niwe tureka atia riu ukona giuthi kiu ni kuhuthu muno tondu urari ukuhota kuingira thiini wa murengo waingira murengo kana ni waragia kana ndwaragia kana ni ukaruta wira kandu karuta thina ucio geka atia ugathira kuguo siasa icio irari huthu muno makiria no riu ici cia riu ukona ni undu wa andu megwitwo Gen Z ni maraingiririe dynamic ingi ya kuga ithuĩ turenda mawira turenda ni kurikana ora Gen Z riu marenda maundu mangi turenda magoti turenda ukaigwa riu ni marenda kuingiria andu thiini wa ideology wira uria muritu muno he mwana siasa no uria atenda oragira tondu ona waingira bunge bata ona ndugatinde ukiuga ati Wanjiku arabatara kina we bata ni support mwena wa fata ni uge we ni rais ureka ati kana ura support Odinga no ri wira ucio muritu wa gutinda ugika research kumenyaga ati thibitari ya Thika level 5 gutire dawa no na we ucio ni wira muritu muno gutinda ugithi gathukuru gagweta kuraiha kumenyaga no utarathoma na nikikira fata no mundu ucio ndekuruta ni fata wake ni agoka guku akoiga ni arabatario aga support munene wake iyo ni wajira nikyo igwa ndaiga kwenda dynamics nyingi muno ndito na riu kirituheire acio witaga experts a siasa gutire mundu wiho ungikira kwire uria kuguthie na uria guguikara tondu Gen Z wona ko uguo maigire ni meko actualize mahingi uria maigire uririkane ni threat nene muno hari atongoria tondu kiria kira drive Gen Z ti maundu mau ni live yao ni muturire wao ni wira atari uria kwagira kana ni atari cia kuria tondu ndari wira mundu ucio riu no ngitinda ukimwira ati aga history yake na theory ucio da ci understand ungitinda ukimwira kabira yake tondu ni ukuririkana andu mirengo yo thondeka ona kabira
yo waigua tukigweta we okero thi gwe kabira yaku cokaniriria we thi gwe ikamba yaku cokaniriria thie gwe njaruo ciaku cokaniriria tutungane haria rugongo mundu na kindu kiria kuwete na indo ciake nigio iragwo ati uigirire metha-ini kiria wina kio tugenjie na indo ingi riu warikia gucokaniriria uguo siasa icio irakoretwo ikibizwo na kabira na ukabira ucio ni raithi muno ku cietagwo tribal emotions ni raithi muno guci actualize ndukubatara kuruta wira munene guthi kwira njaruo inyue njaruo muririkane gikuyu muririkane aria angi inyue mwithutha mutigagwo nona ni tumaundu tuhuthu muno tuthiorist tu riu tu ni tu andu marahuthagira no Gen Z mokite makuiga tutire tribal we are tribalist iyo kali niyo ratumire ateti marituhirwo muno makiria na ungirora wega ni ukuona nginya aria me thirikari-ini na nginya opposition matire marahota kumira wega kuga kiria marenda matingihota tondu uria muoroto wao njira yao ni marateithirio marateithio thaha kweherio raini iria makoretwo makirumira miaka yothe riu meherio nona riu mundu ni akiherio environment yake na arekora kundu kugeni riu koguo makaremwo kuona ni mararemwo ni guthaka siasa icio cio current riu dynamics ni ciarituha wakiri na aria ciarituheire to ni ndaigua ta wacoka thutha wega na watuhe ground njega ni haria Gen Z moka riu President William Ruto kwa muhiano akionekana ni anjiria kwarira ndama ciake kuringana riu na dynamics ici cironekana ta cirarituha agithondeka broad based thirikari ya broad based kana ya uraihu na warie na Mheshimiwa Raila Odinga mutigaire Mheshimiwa ni arakieherire Raila Odinga warora president option iria nacio nginyagia hau twakinya tondu dynamics no cikire ndituri options cia president cihana atia well oguo igwa ndagweta ni ati Raila arari support machine ya thirikari tondu ni arateithiriria thirikari irugame na ngwiciria ona we akiuga oigaga ati ni kungiahitanire muno makiria angiathire na mbere no ria wathiaga tondu ni wega kuricognize bwana Kimani tuge atiriri ona tukiaragia maundu mothe mau mothe wigua tukiuga mega tungika tungiona bottom line atiriri tungimona tu angiko twina bururi witagwo Kenya ndungiuga ati ni uguthomithia ciana na gutire bururi witagwo Kenya koguo kindu kia mbere gia ku preserve ni bururi witagwo Kenya ukorwo wiho nigetha maundu maya maangi mothe tuhote kumarira niyo argument iria Raila ari nayo akiuga ni kungirathukiire muno makiria angirekirie atia tondu Gen Z haria yathiite niona die ndona kundu bunge ingiritwo by the way niona ndonire ati kwina mwaki bunge ngirigwo ona ndona atari kiroto tondu kindu ndeciriria na koguo Gen Z ayorona mekuo riu so far tondu Raila ni arehereire na Raila tugire ni Raila as a person ndungiuga ati he kindu aratigire ati aroiga ati ni spirit kiu ni guthi na mbere tondu riu andu acio othe o mundu ari uri etikitie na kiria kiratuma ODM ikinyitikane ikorwo ikindu kimwe ni maundu maria Raila akoretwo agitikia all along koguo ni key figure thini wa ODM na ehera ODM ni ekatia ya thigitha na koguo thini wa thirikari ni arahota kuga mugambo umwe akoiga ni tugu support broad based government na akaheana mawaziri na uria urathi kwaria ukaigua ni akanio niwe no riu so far uririkane kuri andu matarenda na kuri andu marenda koguo nduka expect ati andu acio othe to matire na unifying factor ihinda riri itagwo Raila timeko me kindu kimwe koguo ni tu expect kuona kwina musuko munene muno nginya na thirikari ni oro iriku tondu nukuririkana andu aria ringi matwarirwo maheirwo ite thini wa thirikari acio ne individuals na kuri magitigirwo nja matigirwo nja ari nona riu matia benefit directly koguo ni ukuona riu he ukuona musuko na ni ndira expect ringi thirikari ndigukorwo ikisupportwo ni ODM in a uniform way uria ira supportagwo riria muthuri ugwitwo Raila Odinga arakoretwo eho koguo neju no eguthingitha na riu no nginya abange kandi ciake weru na dynamics icio ni ndito muno
tondu andu aria urariria ni aya maretwo Gen Z, na Gen Z ni aramenya wega kwaria ruthiomi rwa nyina kana rwa kabira yake rutingituma irio ciuke metha-ini. Koguo na kwaria ruthiomi rwake rutingituma ciana ithome na ndawa itingioneka ni undu wa kwaria ruthiomi ruriku. Koguo riu acio Gen Z ni maguukirwo ni uguo, na koguo ndungiuka kumera uhoro wa gukabira. Koguo dynamics icio no nginya andu acio macenjie akorwo hihi ni mara expect gwako magicinda githurano mwaka wa 2027. Alright, ucio no uteti uria hihi uragithie na mbere. Kindu kiria ingenda hihi wakiri itanathie uhoro-ini wigi watho uyu wa maundu ma computer na cyber crime. Ni ngwendete njigue ukiumukania hasa president korwo ni ukimutara ungimutara riu ringi eke makinya mariku na mariku uguo niguo kugeria riu kungethania na dynamics ici cirarituha. Bwana sometimes bwana Kimanire ni wega gwitikira otogo tukugite ati gutiri expert so far ungihota gukwira uria guguikara, na kaingi uria kuhana ona ungithi kuuja ni ukuthikiriria andu no marie ta mararia no rume ati uniguo tukubanga no the reality macoka back boardroom thutha ni maroraga maundu makona uria maundu maikarite na ukona gutiri mundu uramenya uria gugwika atia uria gugwikara onacio no karata tu gegutho mupira ugaragare okuria ugeka atia okuria ugathie. Nie no njiririe mutongoria kana thirikari iria ikuo so far mandate iria iho ona ti ya gwetha giti mandate iria iho mahetwo na ni unique undu ti andu aingi makiheagwo mweke ucio ni wa guthondeka bururi wa Kenya. Tukiririkanaga twi guku kwa ihinda-ini, tukiririkana twi guku ihinda-inini mundu agerie gwika maundu maria angihota gwika mega maguteithia bururi. Ako ni ndawa icio ni iguru, ako ni andu acio maragoma ni marihwo mucara, madagitari ni magomo, ni marihwo ma professor ni maheo mbeca, nigetha bururi wa Kenya wiki atia nigetha bururi wa Kenya wiki iyo niyo legacy iria iho. No ungituika waingira giti na wanjiriria gwetha giti muthe rucio o giti kiu uronire no ukiore no gweka atia ni kumini dureka atia mamenye we have limited time on earth, na koguo mundu eke maundu na ihenya kwihika magano kwihika na ihenya matiaitige maundu matekite atia matekite no gutiri mundu ungiku guarantee kungirumirirwo uria procedure iria iko gutiri mundu ungiku guarantee kana thirikari kana emwe na opposition kana emwe na uria ungi aku guarantee ati uguo ni uguo wako kuri. So far dynamics ni iguka nyingi muno na gutiri mundu ungihota suppress. Uguo no njugire andu ni marute wira uria wi mbere yao na ti wira wa gwetha iti tondu ndigwiciria kwi wira ugitagwo wa gwetha iti ati waheo giti wethe giti oro the same giti mwaka 2027 ukibangaga nginya 2032 ati no ni mwene tu ya mawira ma Ngai no maundu maragithie uria ndaigua ukiendekithia ri maundu makonekana tari ngurani tondu tariu ungithikiriria na uhoro ucio no wandikitwo thiini wa People Daily umuthi ungithikiriria ndumiriri ya president muthenya wa Mashujaa last Monday yaihuritwo ni ciiraniro ici ri no cio eraniire 2022 uhoro wigie waki wa damu, uhoro wigie gutigira bururi ndurahuta, uhoro wigie manufacturing, uhoro wigie mawira ma mbeu njithi. Riu angikorwo uguo niguo gukihana ni tuonie 2022 ni aheana ciiraniro no araheana ciiraniro undu uyu gukininwo atia? Well guku depend na noria mutongoria aroiga no so far ona ndukubatara gutinda ugithi gutangatha baratha-ini kana micemanio-ini ugi ati ndireka tondu bwana Kimani ungituika ati we riu maundu maria wikaga gwaku no maria wiraga andu ri ndukionania wikaga maundu manini muno itoro tukati maundu maria wikaga mwaka mugima no muige na ndaika 5 ndukiona nduri undu wikaga undu uria munene muno na tiga gutinda ugitangathira andu ni urakanda reke andu mone ndemu igika atia reke andu mone ndemu igikwo no undu uria ki na wabata muno makiria ni maundu maria tondu ni tuwi ta economist moigaga
scarce resources gutiri indo ti njiganu thiini wa thi gutiri indo njiganu ona time ti njiganu koguo kindu kiria kibatari ni uhuthire resources iria wina cio the best way ungika atia ungihota taru thirikari yagio no guikara thike yuria atiriri tondu indo ici ndina cio itiraigana ri ni atia na atia ingika njagirio ni kwambiriria gwika tondu ndukiambiriria maundu mothe ororimwe riu thina uria munene tukona guo ni gwitua ta athuri metagwa muthuri wetagwa wa Kahare ndikano oigwa kindu getagwa muthuri wetagwa wa Kahare ni ngumo ekaga atia riu kakarigo ngumo ni gukayukaga ni kwirehe ikaga atia ngumo ni kwirehaga no riu wa Kahare ri enda kuonania maundu mothe ni nginya ukona ringi no agikue tondu arageria go create ngumo yake ategwika atia ni tutige go create bururi tari ithuĩ twikuo tari ithuĩ twari kuo na twarikia kwehera bururi ugika atia ni twike maundu maria ithuĩ tukuhota ihinda riri tukiririkanaga hari angi maroka na ono ni makoerera haria twekire atia no ndugatuete no uhote go create ngumo yaku na thiku 5 kana miaka 5 ere ukuhe ugiti-ini na kuguo thirikari igerie muno makiria gwikaga maundu ti undu wa ngumo mekage maundu tondu ni meguteithia raia na maundu maria meguteithia raia makorogo me silent ndiukani uranyita ni silent tondu mundu athie thibitari akora ndawa ahona ndanagirira ndoyaga kamero ainukaga akoigagira gwake kaini ni ndahonire ndathie thibitari ni ndakorire ndawa githondekwo riu kuguo maundu mau ni mega na nimo maundu maria mangiteithia raia matika ona ndukubata kumanirira na matianagirirwo no finally ni kumenyekaga bururi ni wagiria atia ni wagiria ta muthuri ugwitwo Kibaki ona ndaragia ona no amukori ndaragia ona kaingi andu ma expectaga arie ukaigua rigona angi ni moigire ni igire oria kwe ni ndio ndo njuge no riu cieko ciake ni turaciona ihinda ririku ni turaciona ihinda riri kuguo undu uria mwega ni wike maundu ti undu wa ngumo ni undu ucio ni uguteithia muingi na uririkane wi guku kwa ihinda inini kwari mari kuo magikweherera na ona no ukwehera kuri angi megwika atia ndugagitue ati no ugwika atia otora wake indo ciothe wake ku ika maundu maria urahota ma guteithia muingi ihinda-ini riri uhetwo. Alright, asante sana. Ucio ni mamwe ma maundu maria maragithie na mbere guku thiini wa bururi wa Kenya megemainie na uteti wa bururi ni maundu ma guikara magithukagio guo toguo wakiri arakiuga ihinda riri kwaya gukorwo gutire na andu mena uhoti wa gukorwo magitaura maundu macio na njira njega ingiheana utheri no ta ukuria uragibatarania muno no o uria turagithie tukuhereirie karurigi hihi maundu ni maguthie magite na utheri ni ureciriria maundu ni maguthie magite na utheri kana guguikara gwi gutumanu no rito ucio nginya 2027? Well, maundu meguthie marituheire andu matigocenjagia maundu meguthie marituheire andu na muno makiria atongoria tondu atongoria itu ni maremirwo ni gwikuamura kana ni maturirio kana ni kiuge guturira hangover no makoetwo na hangover ya tene mundu agakoragwa taru atongoria mari kindu gitagwo hangover ya tene ati mutongoria tondu queen ni inagirwo na akahurirwo thuruti ari riu ekwenda gutura handu hariku oguo queen ainagirwo akinagirwo taru ni nguririkana queen ona Elizabeth yoka guku ni igagirwo nginya mbeca athia akinyangite mbeca oguo egwikirwo ngoga cia muthemba uriku ngoga cia muthemba ucio riu yo ni hangover iria tukoretwo twinayo all along ati tukwenda gutura mutongoria aingire kwenda guikara gwake huragirwo thurutia ukonaga ni arahingurirwo murango kauru ka muthemba uriku ni arorio kana ni kunywa tumai hangover no reality iroiga atiriri gutingihotekeka ihinda riri tondu atongoria no nginya morio ciuria generation iria ikuo ona micii no iraturema generation iria ikuo ni nditu tondu ni kuria mutongoria ciuria na ndikubatara gutirekirwo ati ni ukuhuruka ni ukuragwo iroiga yihini ona ni hindi ndenda gukua tene handu ha gukua ciruri gweke gatene o kahora kuguo riu hangover yo
atongoria magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtĩkĩra atĩ maũndũ nĩ maritũ na nĩ mekũmaritũhĩra na tio maratũma maritũhĩrwo nĩ maũndũ nĩ circumstances iria ikũrũ kũrĩkũ tondũ angĩkorwo mwanake ndarĩ na gĩa kũrĩa, angĩkorwo mwanake ndarĩ na wĩra, angĩkorwo mwanake mũciari nĩ ararwara na ndarona ndawa, mũndũ ũcio akĩdefend muoyo wake ngwĩciria gũtirĩ ũndũ atangĩka na kũdefend muoyo nĩ waigua ona ũkĩrwo gathwariga ona gatekũrĩa mũndũ ũngĩkahatĩrĩria kona-inĩ biũ no karĩkũraga tondũ kena hĩa geke atĩa tondũ rĩu nĩ ikinya rĩa mũico rĩako gatirĩ ũndũ kangĩka nĩgetha kehono. Koguo rĩu ũngĩona andũ maradrive nĩ maũndũ mau basics, andũ acio hatirĩ ũndũ ũngĩtiga give in wĩtĩkĩre ũguo marenda to hatirĩ na option ĩngĩ ĩho. Alright, asante sana wakiri. Ndenda tũhutie ciĩgĩmainie na watho ũyũ ũmwe wa marĩa maragĩkĩrirwo kĩrore nĩ President William Ruto kiumia gĩthiru na nĩ maũndũ makĩrehete ũrugarĩ ngwĩciria no maũndũ ũgĩkoretwo ũkĩrũmania namo na ũgakĩgeria gwetha ũtaũku wamo na mũno tũkũrongoreria na watho wĩtagwo Computer and Cyber Crime Amendment Act ya 2025 na gũkĩrĩ na maũndũ matiganĩte marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa watho ũyũ. No tũkĩambĩrĩria wakiri, nĩkĩ hasa gĩacenjirio thĩinĩ wa watho ũyũ tondũ no ũgĩkoretwo kuma mwaka wa 2018? Mwanake manene wega kũgĩa na background tuge atĩrĩrĩ, mawatho makoragwo makĩgovern mũndũ rĩu nĩ wanyirwo ũguo makoragwo makĩgovern kĩ mũndũ na ciĩko cia mũndũ iria mũndũ akoragwo agĩka mũtũrĩre-inĩ wake na maũndũ mau ma mũndũ maticenjetie maticenjagia tondũ mau nĩmo mekĩ na koguo mawatho mau tũrĩ namo kuma kĩambĩrĩria na kuma tene mawatho nĩ enough, nĩ maiganu ma kũgovern mũndũ tondũ agĩkoretwo kuo mũndũ for a long time. Twambĩrĩrie hau tuge watho ũyũ mwerũ ũrarehwo tondũ watho ũrehagwo nĩgetha ũthondeke ũndũ ũgerie kũgovern ũndũ ũrĩa ũndũ ũrĩa ũtararĩ kuo na koguo maũndũ mau mothe mekuo akorwo nĩ crime icio ciena penal code ciena maũndũ mau mothe ma crime mawatho meho. No ũcoke ũririkane atĩ watho nĩguo ũjustifyaga ciĩko ciaku ona nĩkĩo ũiguaga mũndũ atwarwo kamĩtĩ akanyongwo na hatirĩ mũndũ ũkũria kĩũria ona akorwo Bibilia nĩ yugĩte ndũkorage mũndũ nĩ wanyita no rĩu kamĩtĩ nĩ ũgũthiĩ no nyongwo na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria no nĩ tondũ watho nĩ wandĩkĩtwo hau atĩ no nyongwo in a certain way ona tokũragwo ndũgĩrĩu werwo kamĩtĩ gũthiĩ kũhang'wo wohagĩrĩrwo mũkanda ndũngĩringwo na kahiũ na ndũngĩthecwo cindano atĩ ũkue tondũ nĩ watho rĩu tondũ watho ugĩte ũragwo kũringana na watho ũrĩa uge na tondũ watho ugĩte ũgĩkĩrwo mũkwa ngingorĩ no rĩu no nginya wĩke atĩa rĩu mawatho mau mekuo mau nĩ moraigua tũkiuga rĩu mawatho mau mũndũ ageragia kwĩjustify maũndũ marĩa areka na watho na koguo ũndũ ũngĩ Bwana Kimani ũngiona atĩ nginya watho nĩguo ugĩte indo nĩguo gayanagio tonga tarĩu watho nĩguo ugĩte igoti rĩu nĩ rĩaku ti rĩakwa na ingĩrĩo nĩ ndaiya nĩkana wanyita na koguo no kĩo wona nginya atongoria arĩa marathana nginya dictators mageragia o kũhũthĩra watho ũrĩkũ o kũhũthĩra watho ũcio watho ũcio nĩguo ugĩte Rais Ruto nĩwe wĩ hau niĩ ona ingĩkora gĩtĩ gĩake gĩ hau gĩtarĩ mũndũ ikarĩire njikare na caine watho ugĩte nĩ wakĩ na koguo watho andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũũrũmagĩrĩra mũno makĩria rĩrĩa ũrathondekwo tondũ nĩguo ũma-affectaga mũtũrĩre-inĩ na rĩu ĩno ũrona cyber crime ĩno ũrona ĩgĩkĩrwo na marĩa mangĩ maratangathwo andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mena magĩpay a lot of interest mathomaga makaroraga makamenya na makama-criticize tondũ maũndũ mau nĩmo mahũthagĩrwo nĩ thirikari gũkũhinyĩrĩria kana hihi ona gũgũteithia na koguo rĩu cyber crime ĩno ya computer na cyber crime nĩ
riu ihinda riri etagwo information technology hindi itu twameta computer etagwo computer no riu ni acenjirie gituika ni information technology ni information ira spreadwo kuri andu na ni tukugite hau kabere tukoiga ati information kana mugambo niguo utumaga andu mathie na mbere enabling the voice enable the voice yake ya andu uge suppress voice ya andu umenye we gutiri maendeleo megwika atia development ni ku enable the voice mugambo wa andu ukongererwo makaheo kayu nigetha mahote gwika atia kuwa uria marenda na koguo riria ukuona mundu akigeria kunyihia mugambo ucio umenye ni bururi aracokia na thutha tondu he maundu maingi muno andu megukira namo magiteithia bururi no matikumira koguo riu concern ira nene muno makiria tondu information technology na by the way ulirikana information communication yo twina ni direct ni teithagiriria bururi taru ungitua mbere ri ithu tukiria kura hanini ri fegi tuoka kuruta mbeca fegi yari guku Nairobi wakaga Barclays na tondu ni Barclays gutire computer ri gakandi gaku niko gacomoragwo na koguo kakandi kau physically he mundu uria unengeretwo koguo ungienda mbeca no nginya ume kwanyu Githurai kana ume Ruai uke Nairobi uthi he mundu ucio na ti andu aingi vengi na andu aingi uthi he mundu ucio ina gakandi gaku athia gacomore one hindi yo wari ku kandikitwo mbia cigana akunengere ngiri ici imwe akire hau subtract ni anyita process iyo riu ihinda riri ndungika uguo tondu no thimu reka atia o hari ori tondu the process ya guka no igua ni urihire matatu ni urihire ki mbeca nyingi huthirie na tigiti wa gwika atia wa guka na mathaa koguo riu information yo in a positive way information you no rona andu magi spread ni njega muno makiria tondu handu ha guka gwaku ndiragutumira ki ndigagutumira mbica ngakwira gwakwa ndina mutino ndina koguo information yo in a positive way na koguo nduka thirikari ndiagirwo kumyo atari yo ira criticize niyo ni myo positive imyo in a positive way tondu me am worried tondu ndirona he committee iguthondekwo ya kudecidaga website iria ikuhingwo iria itekuhingwo na koguo freedom iyo winayo ni kunyihia reka atia iranyihio committee ino warora process yako no uri me appointaga ukamenya ni thirikari reka atia na da appoint Kimani ndina thimu ya Kimani no kumuhurira Kimani tavio hinge website ya wakiri ni aroiga maundu matarangenia riu ukona iyo ni direct control na no ni kurema tondu thini wa thiguo niguo kureka atia thini wa koguo ni kumwira ina negative andu ni matie kumakio ni mundu enjaga mundu iyo ni ucio niguo menyo taru ithu turi ciana nini ona tutia thomithagio horo wa biology ni mwalimu athomithagia kihithaga but the reality of the matter ni ati ucio niguo muturire ku andu ni matie kumakio ni mundu ati ni acorirwo ni agire gucorwo ni arehirwo ni aherirwo that is the reality of the matter na ihinda riri twiho ni ati maundu mau no nginya meke atia no nginya tuko twinamo information ino turoiga mundu no hena horo wigie taru kwa muhiano mbica cia urathoni na ciiko cia urathoni kiria na ruthiomi rwa githungu cietagwo pornography na maundu macio ni tukumarika thiini wa mwakiri ihinda ritari kunene ndenda wambe unjitikirie nyambe ndirikanie mwirori wa Kameme TV ati kwina Stahili app thiini wa thimu yaku ungethi haria ha Play Store ni ukuhota ku download Stahili app na wona wa download wina mweke wa kuihotanira data bundles na ningi no ukige cashback na maundu mangi na riu ukuhota uguo tondu wona wa download thimu-ini yaku ugacokia ciuria iria ciothe ciuritio hau uguo na ni ciuria citakire ndito ni ciuria citakire no ritu ni ciuria ungikihota kugia na anja yacio wona wa cokia ciuria na gatagati-ini kau no ugukiurio wikire special code worio wikire special code ugekira Kameme TV ni ukugia na mweke ucio wa kwihotanira data bundles mwiroreri wa Kameme TV ucoke ukinye ikinya riu renge ati no uhuthire Stahili app weke shopping thiini wa matuka manene
ma supermarket maria riu magite na unyitaniri na Stahili app mubango-ini uyu mugima na weka shopping ukihuthira Stahili app uraheo cashback thini wa thimu yaku oro hau mwiroreri wa Kameme TV. Koguo gibarua ni ku download Stahili app na ugakirumirira matho mitaratara na makinya maria ndagikorwo ngitariria ugakiunika na njira yo. Tombe tuikirie ro hanini ni tuko tugicokereria na wakiri gicuke wa Rifathi niguo akorwo agituteithia kugia na utauku wa watho uyu mweru wa Computer Cyber Crime Amendment Act 2025 uria ukirehete urugari na njira mwe kana njira ria ngi. Ni turacokereria ndugathii kuraya. Kameme TV. Hihi tokorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urabatara o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya matukaini na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otuguo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Hey family, Wagwan, they call me Wise the Lion, and I'm gonna be live on stage alongside Luciano, the Messenger, November 22nd, mark the date, ASK The Dome, Jamhuri Park, that's a place to be, courtesy of K24 TV, bless up. This is uprising, the youths pan the scene, tell them not to lose, open like no you see, get your tickets early, bless up, Lion. Yeah, this is uprising, yeah. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Mtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kabisa. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Right, ni twacokereria turathii na mbere na tabarira ya arahukare kiratha rucini ruru omuthi na tugacokia ngatho mwiroreri ni undu wa gukorwo wi mutambo-ini guku thiini wa studio twina wakiri Rifathi gicuke wa Rifathi na niwe uragithii na mbere na gutuhe meciria na utauku wa maundu matiganite muno tukirongoreria na watho uyu uragithondekirwo witagwo wa cyber crime, computer and cyber crime ni watho kirehete urugari. Wakiri haria tukurekereirie kana haria twagithiira kwamba guikiria ro hanini no wagweta uhoro wigie maundu maria magibati gukorwo meho no ninge hena mangi maria marakirikana nimo maragitirwo thiini wa watho uyu na kwa muhiano atongoria ni magikoretwo makiaria ndina ndumiriri yo ndenda ukorwo ngiguthomera niguo hihi ikorwo igituhe mwerekera no ninge no agweta uhoro wingi mainie na
kwa muhiano mbica cia urathoni iyo na iria ringi cia githomagwo nginya mabuku-ini na maundu ta macio guo no haha hena nginya horo wigie go protect pornography maundu ta ma pornography uguo na macio ucio ti undu urabatie gwikirwo watho-ini hihi bana Kimanire kenjuge thino he handu ngugwetete ngoiga mawatho maria mekuo ni sufficient ni maiganu torwaru ni marakora akiri ne ndona gicunje kiu uguo niguo hihi ucokanirie hamwe uguo ni gicunje giki kirerwo ni gia kwa amend mawatho kana mitaratara ya NC4 na hihi no gugitumenyithia NC4 ni gukiuga atia igakorwo ati no block kana igirirerie websites kana nenda iria cigikorwo cige promote terrorism ciga promote child pornography na ciga promote cultic practices nita kuga ta maundu ta maria tuonaga Shakahola kaundu kage ningi ni ati ika develop national training frameworks cia go prevent go detect na mitigate cyber crimes no reke twambiririe neno ya mbere bwana Kimanine ngugite mbere ati mawatho maria mekuo na andu ni maratuika confused ona to thirikari andu ni matuika confused ati kwarehwo computer na cyber do computer ni cyber ati ni undu ungi mweru woka ni undu uri urekagwo mbere urekwo na njira ingi ndio kana uranyida akoro urarihagwo na guoko to guoko gwetaga haria ri ukarihwo na computer no mushara ndunacenjia mbeca no irio uraheo na ta hau uguo akirire tariu hende yo gwacenjirie kuriha kuma na guoko guthie kwi computer githe gutiagire watho wa guteithiriria hau gutiagire watho kiria gwekire ri ni procedure yekire atia riu ni ndanjiriirie kuruta ni ndutaga mbeca ciakwa bengi no handu ha guthie hekarani ri riu ndithia hekarani thia thimu-ini ngeka atia riu kunjira ati no nginya thondekerwo watho ungi wa kurutaga mbeca ciakwa outside ati mbeca no nginya ndutage thaa ithano nduta thaa ithatu ndageria kuga atiriri watho uria twina guo ri na mawatho maria tukoretwo twina mo ri ni sufficient kiria gikite ri ni interpretation ya maundu tondu wathie thiini wa penal code ni ugukora indecency act cioko iria cia urathoni ciandikitwo ni ona ni kuohwo no riu kindu gigitwo penal code ri hena mutaratara mwega muno wa kurumirirwo ni honge cia thirikari nigetha utrial no prosecute kuringana na uria kwagiriire ni andu aria mathomeire ndio kana uranyita tondu riu ni ukurikana hena thigari hena borithi hena ki no crime ino ngwekira ira investigatwo ni committee appointetwo ni ng'ania ri riu yo ni direct control wekira crime watwara he mundu no uri determine kana ni urahitirie kana nduneka atia agagikuhingira cyber riu weheria mutaratara-ini uria wa kurumirirwo wa thirikari uria full proof ati gutire mundu ni independent tondu muthigari uria wa kunyita ri ndurakiritwo ni Kimani gukunyita uranyitwo ni muthigari uria ukiriirie riku wirie nona riu hena kawiathi hau no riu haha oiga ati ni committee iria appointagwo ya cyber nigethe kadecidaga kana ni gukuhingira kana ni gukuhingira kana mbica ti njega kana ti njega ni kuonania mundu uria appointing authority wa committee yo niwe wina direct control ya nyamu iriku ya nyamu yo na koguo riu iyo watu wa miruta thiini wa mutaratara uria wa crime uria proven watu arira mundu ungi nigetha agie na kindu gigwitwo control ya andu acio hote kumekira guya na kuringana uria kuma drive uria ari akorwo ndarenda Kimani ni ndamuroraga wega ni amunyiraga akamuthimira nyamu iriku koguo riu issue ona tiyo ti ku redefine maundu mau ati ku redefine maundu mau control dahu na danger ni iriku iho are we going back to dictatorship iria ya tene iria kweragwo ati thimu irahurwo ni ng'ania uria aragia na mihehu tondu ni uretigira gwika atia tondu ni uretigira koguo riu iyo no njuge watho uria uriho ni sufficient ni muiganu wa kuoha nginya mundu ureka cyber crime tondu indecency act ndirerwo ati ni computer kana ni ki
irerwo nĩ gĩko kĩa fulani kĩa mũthemba mũna ndio kana ũranyita na kuguo no ũhote gũkontrolĩka njĩra ĩrĩa guoya ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ wamĩeheria mainstream ya crime nĩkĩ na crime nĩ ndangathe wega atĩ it is against the it is an offense against the state nĩ thirikari weka atĩa wahĩtĩria na kuguo mũthigari ũrĩa ũrĩho utekũmakania ta ũkĩmanika na Njoroge ucio no ũrĩ kũnyitaga agĩtwara process ya igoti ũgĩthitangwo wega no rĩu tondũ nĩweheria process iyo wamĩtwarĩra kamĩtĩ rĩ nuona rĩu kamĩtĩ ĩno ĩrĩtongoragio nĩ Kĩmani na Kĩmani arathurirwo nĩ ng'ania nake mbere ya thurĩtwo rĩ akerwo Kĩmani na tondũ ndakũhe gĩtĩ kĩu ũririkane nĩ ni ndakũhe gĩtĩ kĩrĩkũ kuguo warega kũruta wĩra kũringana na ũrĩa ndĩrakwĩra gĩtĩ no ngwĩka atĩa no ngũkweheria kuguo guoya ũrĩa mũnene wĩho nĩ atĩ yahota kũ-abuse nĩ mũtongoria na tũtiugaga mũtongoria ũrĩa wĩho watho ndwĩkagĩrwo nĩ ũndũ wa mũtongoria ũrĩa wĩho tondũ no akorwo nĩ mũtongoria mwega mũno mũigua tha ũkĩiguagĩra andũ tha no gũke ningĩ ũngĩmũru makĩria thutha wa ũrĩkũ akĩhũthĩra na njĩra njũru kuguo mawatho magĩrĩirwo nĩ kũrorwo gũthondekwo tũtekũrora nũ wĩho mathondekwo mawatho kũringana na nũ bũrũri ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo na tukĩririkanaga wega dictatorship iria cikoretwo ciĩ thĩinĩ wa thĩ cia andũ arĩa othe manakorwo meho nĩ iria igeragia gwĩkĩra wĩra wa kweheria wĩra wa thirikari he mainstream ikaũtwara keheri-inĩ nĩgetha hotage gwĩkĩra batoni ya gĩka atĩa on and off gwĩkĩra nja koguo guoya ũrĩa mũnene wĩho nĩ atĩ ona ti ũcio wa kũgiria andũ acio nĩkĩ kĩho thigari itangĩhota gwĩka ihinda-inĩ rĩrĩ angĩkorwo indecent acts na pornography nĩ ngirie nginya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩkĩ kĩragiria thigari ciĩtĩkĩrio cirute wĩra ũcio rĩu ona kĩũria kĩrĩa kĩnene ti gũcenjia watho nĩ kũũria atĩrĩrĩ mũnene wa thigari nĩkĩ kĩgiragia maũndũ mau mekwo nĩ thigari in the mainstream handũ tũtegũtinda tũkĩrora tũtegũtinda tũkĩcreate maũndũ mangĩ koguo well nĩkĩo ũrona andũ aingĩ makiuga there is more than meet the eye to uguo turona watho hana he kĩndũ kĩngĩ kĩhithe thĩinĩ wa ũndũ ũrĩkũ na ũririkane ũndũ ũngĩkorwo nĩ ũrahithwo na ũrarehwo na njĩra ĩngĩ andũ nĩ makirĩta kĩndũ gĩgĩtwo suspicion mũndũ agagwĩkũa nĩkĩ Kĩmani gĩatũma andehere gacai arugĩire na harĩa handũ handehere haha hihi he kanyamũ anjĩkĩrĩire itekuona ĩyo suspicion nĩ andũ megĩrĩirwo gwĩka atĩa akorwo nĩ watho ũcio ũtwarĩrwo public madiscuss nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ ũtheri-inĩ na makĩrwo gĩtũmi kĩra watho nĩ kĩthigari iremetwo nĩguo twatwarĩra kamĩtĩ. Alright. Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ ararĩtie ũhoro wĩgiĩ watho ũyũ akĩũtetera na rĩu kũronekana ta watho ũyũ rĩu nĩ ũtigĩte ona kwarĩrio na mĩthingi ya kĩwatho rĩu ũrarĩrio na mĩthingi ya ndĩmwahũrĩko wa kĩũteti ndiũ kana nĩ wonete ũguo wakiri ũcio nĩguo thĩna ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo tondũ ona atongoria arĩa tũkoretwo twĩ nao thĩinĩ wa ũtongoria matikoragwo makĩhũthĩra meciria mao mena wĩyathi wa ũrĩa mũndũ egwĩka na guoya ũcio nĩguo andũ makoragwo ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria bũrũri tondũ mũndũ ona akorwo nĩ arona hena mahĩtia meho bado nĩgetha akenie gĩtĩ kĩrĩa kĩho rĩ na Paulo aikara in good books kwenda gũikaraga ahingĩte maitho oigage ũndũ nĩ mwega no bado nĩ arona nĩkĩ nĩ arona nĩ mũru tondũ hihi nĩ arenda gũkenia mũtongoria ũrĩa wĩho na nĩkĩo ona rĩmwe bwana Kĩmani tũkĩiguĩra mũtongoria tha mũno tondũ angĩkorwo andũ arĩa maramũtara nĩ acio mena guoya no wa kũmugĩrĩria ngemi na kũmũinĩra ngemi na kũmwĩka atĩa akamenya ũma wa maũndũ rĩ and by the way atongoria na ingĩ mũno moimaga itĩ-inĩ matoĩ ũrĩa kwahanaga thirikari tondũ matũrĩte mekĩrĩtwo ngoga kũhithwo wĩra wa atongoria arĩa marigicĩirie mũtongoria nĩ kũmũhitha maũndũ marĩa maũndũ marĩa maroneka mekuo na ngwĩciria nĩ wonaga ona mũtongoria rĩngĩ angĩũka kwanyu karami ke hau na kararĩ ka marima kararĩ kena marima rĩ kaihũragio tĩri handũ ho kĩagerere irima rĩu one ũrĩa andũ ũrĩa andũ matũra kũhithĩrĩra mũtongoria maũndũ marĩa meho
na muno makiria wina stage ya mundu gwitwo Wetangula ukamuhithagirira nigetha umukenie hau mwire uhoro wa ma uria kuhana nigetha o ikinya o tene gutaneka atia gutanagithuka na kugo ni mutino munene muno kuona mundu ta Wetangula agi support undu na arau support kuringana uria wega waguo hana arau support kuringana na uria arenda gukenia and by the way andu aria ingona marigiceirie mutongoria na ne uko gwe gwake ha muno makoragwo ono ngimano makiario na riria memicamanio mundu aragia arorete mutongoria kana ni aratheka kana arakenio ni uguo ndaragio ndu ucio tondu niguo etikitie arari uguo na muoroto wa kuonwo ni mutongoria nigetha aricognizewo na akenio ni mutongoria intention yake ria nene muno ni kuonwo akiaria wega horo wake na mutongoria ukonaga aingi ona moima giti oimaga akaragio niguo kuhanaga kweri na ndigitine niguo kuhanaga ihinda riri tondu aturite ahithitwo maundu maria meho mutongoria ndangikumena agikorwo ni ukumuhe uhoro wa ni ukumuhe uhoro wa moria kuhana ni ahe uria kuhana ni ero thibitarity njega ni ero nigetha wira wiki atia akamenya akahota kuya makinya. Alright. Tukiambĩrĩria harĩa gabere nĩ ũgwetirie atĩrĩrĩ watho ũthondekagwo kũringana na mabataro ma ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ makĩyumĩragia na rĩu haha kũringana na mamwe ma mogarũrũku marĩa mekĩtwo thĩinĩ wa watho nĩ nginyagia kũheana ũtaũku wa ciugo imwe kwa mũhiano hena kiugo ta access na maũndũ mangĩ ta macio ũguo ndweciria watho ũyũ hihi ũkĩte kũgeria gũtwarana na mahinda ona hihi gukionekanaga ta kwina muku we thutha wa guthondeka watho uyu bwana Kimanire kenjuge structure ya kwina kindu gitagwo basic structure na no igwira muno gukiariririo igoti-ini basic structure basic structure tari kindu hari uria kiumbi structure yakio ona mundu hari uria obeto ahana ukona mundu ucio ni mundu ucio ti ng'ombe ucio ni mundu tondu hena basic structure ona thirikari no guo ciikiro ona tungigeria gwikira maundu mangi maingi turehe turute na kuria hena basic structure ya thirikari ungigeria gucenjia basic structure yo ni guti ukoragwo gite ni uranyita tondu hena ruhonge ruria hena kindu gitagwo taru thĩinĩ wa watho haindo maundu twitaga two wrongs mundu he wrongs igirekaga wrongs mahitia no hitirie mundu iyo itagwo tort no hitirie thirikari iyo itagwo crime ndiko anita riu ni basic structure utangicenjia iturite kuo kuma riria thi yekire atia kuma riria thi ombirwo riu ngigeria kurehe kaundu kangi nja ya maundu ma basic structures icio uthondeka kindu mongorero itangimenyeka ni kireka atia ni kitari na kuo nikio raigua tukiuga atiriri crimes ici irerwo ona cia cyber crime ri andu matie ku introduce ati ni kindu kieru gikoretwo gikuo tondu indecency act icio cituritwo cirio kuo kiria ciekite ri riu ire escalate igathi computer-ini kire tiguo kugo structure iria yiho ri niyo yagio no ku enhance yongererwo ki not watho ungi urutwo kamite herio borithi yeherwo ki tuike nira ikuruta wira structure in this case taru ya watho toyo ni kiu gibati uko gicenjio giagirwo ona gutikiru giagirwo ni gucenjio kiria kegyo ni gwikwo ni atiriri borithi icio ciekuo ri tondu ni cio indecent acts iyo ikuo ri na maundu mau mekuo mabanongorofa ni magirie ni watho ri na watho ucio niguo penal code ri niki kigiragia munyite ako mutithomithitio horo wa computer ri mutwarwo thukuru muthome ki mu improve services cianyu no ti mwehererio ati tondu nyu mutiri athomu gutwarirwo andu angi ati ari athomu nio mekuta wira uriku riu iyo niyo mukwiro iho na niyo urona ringi ikirehe kindu gigwitwo suspicion tondu watho ucio wagirirwo ni gukorwo ukipegwo hari structure iria ikuo ya thirikari. Alright. Kuri na gikundi kirathire igoti-ini kuregana na watho uyu na kuri na icunjĩ imwe cia watho uyu cirakirũgamirio na igoti icio no twage guciarĩrĩria muno tondu cikiri igoti-ini no ningi uhoro uria ureyumiria haha ni muthukanio uria ngugwetete hau wa aria me thirikari-ini aria matari thirikari na nĩngwenda
hihi nguhe meciria mamwe me haha uguo aria mathiete igoti-inĩ marauga atiriri icunjĩ iria rĩu matwarĩte igoti-inĩ cia watho ũyũ mwerũ nĩ cigũkorwo cikĩnyihia wĩyathi wa andũ kwaria na ningĩ gũkorwo cikĩingĩra maũndũ ma tuge privacy kana maũndũ ma mũndũ kĩũmbe no nayo thirikari ĩkauga atĩrĩrĩ mawatho maya macenjetio nĩ mega harĩ gũkĩgitĩra maũndũ marĩa makiumanaga na njĩra cia kĩmĩtambo online extremism na maũndũ mangĩ ta macio marĩa tũkũgwetete rĩu no tũgwĩtĩkia haha tondũ mwena ũyũ wĩna mawakiri mwena wa thirikari wĩna mawakiri no gwĩtĩkio haha na gĩtũmi gĩa kũmwĩtĩkia nĩ kĩrĩkũ? Wa mbere gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkio kwagĩrĩirwo nĩ kũrorwo ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũhana na igoti-inĩ gwathio ũndũ wa mbere wakiri ndakwĩraga atĩ ndathi gũkũhotanĩra wakiri ũgakwĩra ndathi gũkũhotanĩra ũcio nĩ gũkũhenia arakũhe gũkũhenia wakiri athiaga gũgũcirĩrĩra nigetha kĩhoto kĩoneke na rĩrĩa ona tũgũthiĩ igoti-inĩ idea ĩrĩa nene mũno nĩ kĩhoto kĩoneke ndũthiaga gũcirĩrĩra mũndũ waku atĩ tondũ nĩ araiyĩte ohorwo ũthiaga gũcirĩrĩra akorwo nĩ araiyĩte ohwo kũringana na ũrĩa watho ugĩte mũici ohwo ndĩũkane ũranyita ndakahinyĩrĩrio akorwo aratuĩkĩte oragwo na mũkanda ndakoragwo na rũhiũ kana ndakaheo poison kana kũ-electrocute ohwo kũringana na kĩ no githe wakiri ndabatiĩ nĩ gũkinya handũ atĩ by the time mũrakinya hau ũguo atĩ igoti-inĩ rĩatu ũguo nĩ ang'ang'anĩte kũgirĩrĩria rĩu hau nĩho harĩ hau nĩho heragwo kũng'ang'ana na nĩkĩo andũ acio meko is very healthy ũndũ wega na mwethu kwĩgũkũ kũrogwo itumbĩ ngire mũtia ciracira wa mũthemba ũcio kana rĩu debate ĩngĩ yacokire gũchanganya andũ makũra mbeca nĩcio njega kana nĩ gĩthomo rĩu nĩwona rĩu rĩ kũrĩa igoti-inĩ gũtirĩ mwakiri ũthiĩte kũu kuga atĩ watho nĩ mwega kana nĩ mũru nĩ kũheana nĩgetha ũrorwo wega holistically ũrorwo wega woneke kana nĩkĩ nake njanjie harĩa we ũmũhe maũndũ maku nake aheane maũndũ make marorwo mothe moneke watho ũcio kweli kũna wĩna bata gũkorwo wĩkuo na koguo ndũkoywo tarĩ haro ĩho gũtwarwo cira igoti-inĩ ti haro ĩkoragwo ĩho nigetha kĩhoto kĩonekane na kĩhoto kĩngĩa kuonekana rĩ nĩwona rĩu nĩ kwagĩa na injustice rĩngĩ mũkũringia na watho mũru thĩinĩ wa bũrũri kana rĩngĩ mũte watho mwega ũngĩmũteithia nĩkĩo debate ĩrathiĩ kũndũ kũrĩkũ na koguo nĩ very healthy ti haro ĩgũkorwo ĩho ona rĩu rĩrĩa twĩkuona tani no mawoni ngũruta makwa njuge ĩhĩ kompiuta ĩno gũtirĩ ũndũ mwerũ ũrokire no ũrĩa ũtũra nĩ twĩrwo thigari tondũ nĩ irarĩa mũcara irega kũrũmĩrĩra nĩkĩ koguo icio yo ti atĩ ndĩkoywo tarĩ ũguo no rĩu thĩna ũrĩa mũnene tũkoragwo naguo na ndĩna gĩkeno tondũ mawoni mwa mũndũ ta Wetangula gũtirĩ mũndũ ũngĩmoya mathiragĩrwo kũrĩa rarĩ-inĩ uiga yarĩkia kuga watho nĩ mwega ũhoro ũcio thiragĩra ha gũtirĩ mũndũ ũraũrutithia wĩra no nĩ abatiĩ kwaria maũndũ mamwe ta macio kwanja speaker well rĩu nĩ athogothanire tondũ rĩu rĩrĩa waiguire speaker thĩinĩ wa thirikari na thirikari thĩinĩ wa assembly rĩũkane wanyita ũkamenyaga nĩ mchanganyiko maalum na koguo nĩ gĩthogothanio kĩho na harĩ ũndũ ohagwo na he hĩndĩ tweragwo nĩ cũcũ ũkerwo ĩhĩ mũrigo waku hata mũrigo wa kĩrimũ tondũ rĩu mũrigo ndũrahota gwĩka atĩa ũgeririe kuoha atĩ rĩu wagerio gũkundĩkania ndũkagwe no finally nĩ ũkũremwo nĩ gwĩka atĩa rĩu to me independence ya legislature compromise nĩ executive nĩ njũru mũno harĩ Wetangula na Ng'ehe mũnene tondũ finally no makoretwo me bũrũri ũrĩkũ rĩu koguo structures icio nĩ ciagĩrĩirwo kũ respectwo na Wetangula ona ndiĩ ndona speaker ũgũthi public rally akũiga ũndũ tondũ speaker nĩ abita nĩ mũndũ wa kwĩka atĩa wa gũtuithania cira rĩu rĩrĩa kuga watho nĩ mwega rĩ agĩkithagia kura mbunge ciake alright reke nyambe ndirikanie mwĩroreri wa Kameme TV ũhoro wĩgiĩ mwago ũrĩa tũmũharĩrĩirie mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ
tariki 1 mweri wa 11 ni muthenya wa Jumamothi mwakoro uyu ni gugakorwo kwina ndumo nene muno ya mugithi kuria thiini wa kirabu getagwo Nightlife Lounge and Grill kuria Murang'a, na mugithi uyu ugagukinyira kana ugakorwo kirehwo unyitaniri wa Kameme FM na Kameme TV. Mugithi uria uragitwo Mashujaa kuria mwena wa Murang'a togo ndakorwo ngigweta ni kigwa kuhiwo murio outdoor arena haria Nightlife Lounge and Grill Murang'a. Ni ugoka ucemanie na pilot mwenyewe First Officer Jeff Joroge wa kigwa kuhiwo murio marina DJ Kariz 254 na ni magakorwo magigukenia na nyimbo iria ciga kirehe ucanjamuku muingi muno. Mugithi uyu no ugagukinyira live kuhitukira Kameme TV na Kameme FM. Ni Jumamothi ya mweri 1 tariki kana mweri tariki 1 mweri wa 11 mwaka uyu kuria Nightlife Lounge and Grill Murang'a ni kudumo igagikorwo tuli ndagika-ini cia muthia tugithie na mbere na ndereti na wakiri guku thiini wa studio na maundu no maingi marakionekana magithiururukiirie watho uyu mweru uyu uragitwo wa computer na cyber crime na wakiri ni arakigeria gutuhe utauku wa maundu macio kuringana na uria makiyumiritie. Wakiri kaundu kangi karia ndirenda gukorwo ngimurika ni uhoro wigi mainie na hena uhoro wigie ihoto kana ihoto cia umundu kana iria tugitaga rights, na watho uyu ugakirikana ati ni urageria reke thome na ruthiumi rwa githungu niguo hihi tunyitane. The government maintains that the law does not delegate legislative powers or limit fundamental rights and freedoms. Eyo ni thirikari iratetera murugamo wayo ati hatire handu irahingica ihoto cia umundu thiini wa watho uyu. Kuringana nawe hena handu ihoto cia umundu cirahingicwo? Watho bwana Kimani nigetha umenyekana ni urahutia ihoto cia umundu, uroraga purpose ya watho ucio. Purpose ya watho ucio ni wa cyber crime ni riku? Ni kugiria andu ma expert kuria ki na warikia kurutithio wira ri effect yaguo ni ki? Effect yaguo ni atiriri andu matihota ni mari hingagirwo ni mari investigateagwo maka prosecute in committee ino na makagirio makahingirwo website ciao matikogo matihota kwarianiria muno makiria na muno makiria ni mari koragwo mena guoya hihi undu ndirekira haha ri hihi nego investigate riu ninge undu uria wiho ni atiriri wa meheria thiini wa thirikari iria basic structure wa maigirira moko-ini ma kamiti ya gucagurwo ni mundu ti raia ya kuappointwo ni mundu umwe, na koguo riu maisha mao wa matwara he mundu uriku wa matwara he mundu ucio. Koguo ni ndirona ni hari ko hena guoya andu ni marikoro mena guoya maki express hihi undu uyu no wike atia na riu ona mundu ucio kuringana na tukui Kenya uria guthiaga ri kudipendaga na uria mundu ucio eka objective ndarikoragwo objective ariroga subjectivity yake yo undu ucio meciria make nimo marituaga kana wi mwega kana wi muru utanamba ukinyo igoti-ini. Koguo kiria wekira ni general fear thiini wa andu wiathi uria menaguo mako menaguo na and by the way ona freedom ya pariwe ya kanitha ri nduri hindi ungiuga cakahora ati ni kanitha yekire uguo thirikari iha kundu kuu gwi cipo kundu kuu gwi thigari kundu kuu gwi ona ica ikuhi kurari ona kindu kingi ta ono ngiandika mawatho maigana maigire umarehe guku Nairobi ri wandike mawatho mbuku cigana ono gicigire guku Nairobi ri kuria cakahora ri kuria giko kirekikira ri ni atia we ureka ta thirikari tondu nduri hindu ngiuga ati taru ndungigiria kuiya for example niku wa stealing ni miaka 7 riu miaka 7 taru njuge atiriri nigetha mundu nigetha icio uthirathire ri ngumitwe miaka 20
no thigari nduneka atia thigari iria iranyitana ri ndunatindanira nacio no miaka wongerera thiini wa ibuku koguo riu icio iria iho ri failure iria nene muno makiria ni ya ruhonge rwa thirikari na gutire hindi thirikari ingieheria hau tondu square mundu gukua kuragwo na agathikwo ndungitwira ati athikwo thirikari itoy na nie ngiaka kanyumba kana ugiaka kanyumba na gaku na haha urona thigari nginya ciukite hau cia kanyo na ki kana tiguo guthiaga neguo no riu ure uhare hathika no ri na gwatuika mundu ni gwathikwo andu 200-300 ri no uge thirikari ndiui koguo riu icio iria ihora ti gap yo nene muno makiri ona ti freedom ya kanitha na tiki iyo ni crime ta crime iria ingi na ni defined failure iria nene ni thirikari igakorwo andu aria meku honge-ini cia thirikari matirahota kuruta wira wao uria kwagiriire thigari tiranyitana civil ndaranyitana tondu ndungijira no gwikwo ciiko ta icio ati utuike wira waku nigetha utuike no wahingia no guka haha ucenjie kawatho uge kanitha riu tigushoka gwika atia itigushoka kwandikithio koguo iyo issue ngiruta wira na andu ni mecirie deeply nitugaga ona aria me thirikari ni marandika maundu maya ari ukona watho ucio kuri matua wonaga jaji ucio ni atua ni egwiciritie ona kwi mawatho moimagira ukona mundu ucio urugire mawatho mau ni ekire atia uyu ni umwe wa mawatho maria marutitwo andu mateciritie deeply the root cause ya mathina maria tureka atia otatukugite mawatho ni makugiririria tukona mathina no riu ngituika watho urathondekwo no thina no uri ari nona watho ucio no watiga gwika atia no aremwo ni kuruta wira ucio wa guteithia andu kuo nie basically no njugire kiria kirabatarania ti mawatho ni andu mathune mibuto marute wira uria mahetwo marute mategutira makicokaniria ati angaca kahora ngandu kanitha nini tondu gutire hindi ugikihira watho ucio ni ura suppress freedom iria iheanitwo thiini wa kanitha. Alright, riu na ndagika imwe wakiri ukiugaga oro uhoro tondu ntwakinya hau guo watho weho kwina cira igoti-ini na igoti no rigitue either way riu kuma haha kihonia ni kiriku kana mateta maya mothe megutangikirwo na njira hana ati mateta megie maini na watho uyu well riu wona gwathio igoti-ini ngwiciria igoti nirio ritagwo arbiter ni tukuhe gitio igoti itua ria igoti na turahope na igoti na rigutua kuringana na kihoto kiria gikuoneka riri ku discover rione ati gutire gap tondu watho ukago ku feel gap iria rakiri iha gap iria iho ri void iria iho irathingo ni watho uyu ri ni iriku niki kirariho niki gitarariho nikio kiraigurio ni mundu utaraiyaga ni mundu ni watho penal code utarari enough kana niki gitari enough but for sure ungihingura andu amegwitwo ati ma decide no ku register kanitha na no uteko register already no ina katiba iria iho ngite hena freedom ya kuform association na gutire mundu ungikugiririria kuform association yaku in whatever way. Alright, asante sana, ni wega muno wakiri ni undu wa gututwarithia wega ndenda nguhe kanya gaka ukiuge uhoro niguo tuko tukirikiriria. Thank you muno bwana Kimanira, ndakena muno makiria na ngire andu akwa kuria mari kuria ngigumire ndikunyuite gacai makikaigire wega na mbirika nenjo ni kahiu ni ungiragweta ni kuku kuria gwe he my wife gwitwo wa njugu ucio akinjigire gacai wega kuria njikara kuru gwitwo Kamakis ni nguthie nginywe na ngimwendera ihinda riega ni njui no muri gitwita kahinda kangi na tukumuhoera tutingienda gukorwo tugicoka kuria tutwari tene media freedom maheo na freedom tikuga ni freedom ya to freedom tu ni kwenabu mahotithio kuruta mahotithio kuruta wira wao wega nigetha matuteithiririe naguo bururi tondu ingi imagine bururi ukirite ki andu matiramenya uria kurathi na mbere. Asante sana, ni ngatho muno na ciugo icio nicio cigutukinyithiria muthia wa ikereka riri
tukeraniria na wakiri riu twenda twambe tuikirie twamukire rugambi rwa rikiratha tugicokereria ni igeranio ngwiciria ni 8:30 riu ni hindi arutwo mambiriria riu kwandika ithomo ria mathabu aria maragika mathabu aria mareka githungu thiini wa igeranio ithatu cia mithemba itiganite cia gibururi. Uhoro ucio ni tukwariririo haha tondu kwina maundu maingi makiuthiururukiirie uhoro wa igeranio thutha wa ndagika citari nyingi. Twambe twamukire rugambi rwa rikiratha ndugathie kuraya. Katika utio mutu ena rwejio na